Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mweru wa kuhuruka kwa letheru, nakena
na ekeno keige daima mwini otanite namenya wega mbara cia mwini na ndeto cia rune cia thira rugendo ruru ndirĩ na mwaro kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ na niĩ nĩ njũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani mathĩna mothe na mbara ciothe nĩ njũĩ wega ndahotana mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio ndũkanerigwo nawe rigwo ingoe igai nĩũkarĩra mũthenya mwerũ cio twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki wende kĩroto na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ akĩrĩma wĩrorerei maũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahota nawe Mwathani mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia ũhonokio magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩa kĩhota na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre ithe cia ũthamaki nao araika marigicĩire makĩuraga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe.
amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno. Onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto. Na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai amba
Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte
koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutire wano mweru ukite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Rekei tuhoe. Ngai wĩ Ngai, we wĩ wika nĩwe ũhonanagia, we wĩ wika nĩwe ũkuaga maruo maitũ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩtĩaga tondũ nĩ yakinyire kwayo, na mĩĩrĩ ĩno nĩwe ĩrwaraga tondũ nĩ ya gũkũ thĩ, no nĩwe ũtoragia ũhonokio-inĩ. Nĩkĩo wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno kĩũmbe rĩrĩa yarwara. Nĩ nyitĩte prayer request nyingĩ cia andũ marĩ na ruo mĩĩrĩ-inĩ yao. Angĩ nĩ ũnjarĩirie cioneki-inĩ na iroto-inĩ, na gũgakorwo noguo Mwathani. Na tũkarahũka mũno na tũkanyitana moko na ndungata na ngombo ya wĩra waku, tũkahoera ũndũ ũyũ. Ataki ciothe ithagathagĩirwo kusimu cia itugĩ cia wĩra waku nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrimũ yothe yerekeirio kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra wĩra-inĩ waku nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahitha andũ arĩa othe arwaru moko-inĩ maku na ndaria kũhona, na ndaregana mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera andũ arĩa othe arwaru, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ona arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, ngĩregana na mĩrimũ ĩno nĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩa ĩthugundĩirwo. Ndaharagania mĩgambo yothe ya Saitani, ndaharagania mĩbango yothe ya ndamathia, ndaharagania mĩbango yothe ya mũcukani, hetwo hinya na wathani nĩ kiugo kĩa Ngai, na hotithĩtio nĩ ũthingu na ũtheru wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona hotithĩtio nĩ ũtorani ũrĩa atoranirie kwa ngoma, ona ũrĩa atoranirie gũkũ mũhuro wa riũa. Ngakena na ngakũgoca we Ngai wa igũrũ, we ũhonanagia. Ndanengera na atumia aya na athuri aya na anake na airĩtu aya makaĩte mũno, aya mangaĩire mũno thimũ-inĩ yakwa, ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ wamahonia. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kũrutũrũra roho wothe wa ndamathia thĩinĩ wao. Saitani we ũcukanĩrĩirie andũ a Ngai na ũkametĩria rũtha, nĩ ndagũkũma na nĩ ndagũkania. Nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa mũrũ wa Ngai ahũrirwo, andũ aku nĩ ahonu Ngai. Nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa itĩkire mũtharaba igũrũ, na no njigũ mũtharaba-inĩ no ĩrathambia na ĩgatheria. Ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe
thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Mathibitarĩ marĩa njũĩ na itoĩ marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya makomete kuo. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya marwarĩte. Ndaria kũhona we Ngai wa igũrũ we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru wĩ Ngai. Njohorera andũ aya nĩ tondũ nĩohe nĩ cioho cia mĩrimũ. Reke mahĩtũke kĩgeranio kĩrĩa marĩ thĩinĩ wakĩo nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Mathibitarĩ-inĩ arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ ndaria mahĩndĩ mao kũnyitana. Arĩa Saitani akinyithĩtie matukũ mao mũico twakũhoya we wongagĩrĩra matukũ ma gũtũũra thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa, kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ngũhoyaga na ngagwĩtĩkia ndirĩ ho gũthika members a kĩgongona gĩkĩ. Ndirĩ ho gũthika ciana cia kĩgongona gĩkĩ. Ona aciari ndiĩthika. Nĩ ndegete na mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Na ngaria ũgitĩri igũrũ rĩa andũ aku. Ũguo Saitani wĩ mũhote. Ona to gũcererwo cereirwo, ona kũhotwo wahotirwo tene. Mĩrimũ-inĩ wahotirwo tene mũtharaba-inĩ. Magerio-inĩ wahotirwo tene njĩra ya gũthiĩ Golgotha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrohotana. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona. Arĩa othe marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kũhona. We wĩ Ngai. Arĩa magĩte mwĩhoko ndametĩria mwĩhoko. Nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ ma mabũrũri ma nanja. Nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. O hau ũrĩ iyũkia ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O hau ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ harĩa ũkomete na harĩa ũtarahota kwĩgarũra no ũgarũrirwo. Amũkĩra ũhotani wa Ngai na wamũkĩre ũhonio wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. We ũheanaga thayũ he andũ aya thayũ. Aya makomete itanda-inĩ nĩ tondũ wa maruo. We ũheanaga mwĩhoko, reke mwĩhoko ũgĩe thĩinĩ wa andũ aya. We ũheanaga gĩkeno, mahe gĩkeno na marahũke methiĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya Ngai kĩgongona kĩama matarahota na gwĩkĩra iratũ magũrũ mao ndametĩria hinya nĩ megwĩtwara aya. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hinya na ũnene waku reke wonekane. Ũtorania waku reke wonekane. Thayũ nĩ waku reke wonekane. Arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ nĩ mohorwo. Arĩa mohetwo nĩ ndwari nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩama. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ti itherũ nĩ waruta wĩra ũrĩa wĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na arĩa matarĩ na wĩtĩkio ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũmetĩkĩria kwĩ Ngai ũhonanagia. Kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Kwĩ Ngai matu-inĩ wambararagia andũ arĩa marĩ ake. Ndaregana na ruo ruothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaregana na mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Hinya wa Ngai witũ nĩ gũthamaka ũrathamaka gĩtanda-inĩ kĩu. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ gũthamaka ũrathamaka mũrimũ-inĩ ũcio. Nĩ hĩndĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya ũyũ wa Ngai. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũtorania ũyũ wa Ngai. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũhotani ũyũ wa Ngai. Ndarekereria hinya wa Ngai ũgũthamakĩre. Ndarekereria hinya wa Ngai ũkuohore. Ndarekereria hinya wa Ngai ũgũthamakĩra mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mũrimũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya na ũtorania wa Ngai. Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga.
utorania wa Ngai witũ nĩ mũnene, hinya wa Ngai witũ nĩ mũnene. Nikio ndambararia rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndetĩkia hinya wa Ngai nĩ gũthamaka ũrathamaka. Hinya wa Ngai nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩaku, nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ wĩ thĩinĩ waguo, nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩa ruo rũrũ wĩ naruo. No nĩ ndakuohora ruo-inĩ rũrũ, nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka, nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrakuohora, nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrakũhonia. Amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra ũtorania wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O gĩtanda-inĩ gĩkĩ ũkomete, nĩkĩo ndambararĩria moko makwa, ndakwĩra nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka, nĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka, nĩ wega wa Ngai ũrathamaka, nĩ Ngai ũrathamaka gĩtanda-inĩ gĩkĩ. Hinya wa gũtorio nĩ wathengio, hinya wa gĩkuũ nĩ wathenga, hinya wa kuohwo nĩ wathenga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa ruo nĩ wathenga, hinya wa mĩtangĩko nĩ wathenga. Rĩu nĩ Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa ũtũũro waku, nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa ruo rũrũ, nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ, nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa mũikarĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩ ĩno nĩ ĩronete ta ĩtoretie, na ĩkona ta ũgũkua thikwo o thĩ ĩno, no ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Thamakĩra mĩoyo ya athuri aya, thamakĩra mĩoyo ya atumia aya, thamakĩra mĩoyo ya anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ, angĩ macoketio mĩciĩ nĩgetha magakuĩre kuo nĩ tondũ mwĩhoko nĩ wagĩte nginya kwĩ mandagĩtarĩ. We mwene ũgĩ na ũmenyo, we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, thengia ruo rũrũ, thamaka arĩ we, honia andũ aya nĩ tondũ wĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩgocithie we Ngai wa igũrũ, wĩonanie we mũrĩithi mwega, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia no kagarũrũka. Ndaria gũtoranĩrio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Magĩruga iruga mamĩgose, magĩikara
aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya ika imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia ciorĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya ika imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega, na ciana cia ngenge ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa caitani. Roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria, roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega, na ciana cia ngenge Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega, na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, kĩona wega tũti
Tuigane o mundu njira yake. Aria baba muria oro na irĩko baba muriega na ciana cia ngenge. Iria mukona mwamenwo na muthurwo ni andu, nao ni makaerithio ni muraika wakwa. Aria baba muria oro na irĩko baba muriega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ. Oro nĩ moĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimbi ũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Yana inya umĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwanĩra mũtheru, umbũre ũira wa gatũrũme. Ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga. Ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie. Gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwanĩra mũtheru, umbũre ũira wa gatũrũme. Ngoro ĩtegwĩtigĩra
koima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka mũguragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga, twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Mwathani arogocwo. Wĩra ũyũ nĩ ndĩmwĩraga nĩ ũrĩ mwene, nĩ kwĩhokerwo twĩhokagĩrwo, na mũndũ ũtarĩ ũhinga ndũngĩũnũha kĩheo gĩake, mũndũ ũtarĩ ũcuke ndũngĩũnũha ũtungata wake, na nĩ kũũnyitĩrĩra tondũ mũrĩithia gakena rĩrĩa akona ciothe nĩ cioimĩra. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kũnũha kĩrĩa Ngai witũ ambĩrĩirie, na gĩtingĩũnũhĩka ona ũngĩtinda hau. Hiyo ni shida yako, huwezi. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ metuaga arũme gũkĩra Ngai, no nĩ mũndũrũme ũkĩrĩte arũme arĩa angĩ othe. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũngĩthinĩkania wĩra ũrĩa Ngai arambĩrĩria, ndũngĩbacania ũndũ ũrĩa Ngai areka. Bwana asifiwe sana. Iheo cianyu Ngai atũteithie tũtikanae gũcithinĩkania, nawe wakorwo wĩna ngwatanĩro njega na Ngai we Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, no korwo wĩna ngwatanĩro njega ya kĩgongona, to kĩgongona nakĩo no kĩrĩ hinya wakĩo, nĩ kĩamũkagĩra na nĩ kĩrĩjectaga. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Kũrĩ andũ mekũhunjia na mathiĩ kũndũ kũraihu mũno, na ndĩretĩkia Ngai nĩ Ngai. Ira tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 13 na nĩ kũrĩrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, na he handũ ndĩratigĩrĩire niho tũkwaria ũhoro waho.
na kuma rucio hwaini mahoini ma hwaini ni turikoragwo twina urutani uria Ngai witu atuhete na ni turikoragwo tugitariria uria Ngai witu egututeithia na roho wa Ngai egututeithia uhoro wigie Bathaka nigetha andu matige itheru na wira wa Ngai, andu matige itheru na wira wa Ngai tondu Bathaka ndakwirire ni kuingira na kuma. Bwana asifiwe sana. Ni toranagia ni ruo na gikeno, ni toranagia tondu ndire yatorio. Bwana asifiwe sana. Thino tutiramitigira uguo thi ndugaikare haha wicirite ati ni uretigirwo ni mundu. Utonga wa thi tutirawitigira, ngumo ciothe cia thi tutiracietigira, uthamaki wa thi tutirawitigira, turetigira uthamaki wa Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Tutikoinamirira mihianano tukenie thi, tutikugoca andu aria aganu nigetha ati matuhe gia kuria na gia kunyua. Ithuĩ tutikoinamirira Afilisti, tutikoinamirira Akalidei, tukoinamirira Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno, Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga, Ngai uraganaga, Ngai ungikunina na nine ruciaro rwaku, Ngai ungikunina na nine nyumba yaku, Ngai ungikuonjia na ojie nyumba yaku yothe, Ngai utari itheru. Ucio niwe Ngai uria turaria uhoro wake. Jehova niwe Ngai na nĩrĩo rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu ni Ngai wikaga maundu manene ma kugegania. Ona ungitua kuhithania Ngai uyu ndahithikaga. Bwana asifiwe sana. Ona ni hindi anagirirwo muno. Ni kuri mundu utangĩenda kuigua ugituika githire ni mwega kana wangari wa kuria ni mwega na githire. Ni kuri mundu utangĩenda kuigua no ni ukuigua life ni ukuigua tondu Ngai ni egutuma wende kuigua. Waga kuigua ri ni ukuigua kuma kwi Ngai. Waga kuona ri ni ukuona uteithĩtio ni Ngai tondu ni ihinda ria Ngai kuruta wira. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria Ngai kwigocithia na ni ihinda ria Ngai kwionania. Mwathani atuiguirire tha muno. No ni ngwendaga guthie na mbere hanini uria roho wa Ngai andeithĩtie uhoro wa namba ĩno tondu ni njũririo ciũria nyingĩ muno. 666 na ni hari gikundi umuthi kihurire thimu na tuhota kwaraniria nao na matiuma no hinga na gikoni moima naguo ni wira wakwa ni ndutire. Majira matirataukitwo uhoro wa thimu ino, matirataukitwo uhoro wa thimu ino, matiramenyete sim card ino ĩ haha niwe kuo iwe nyihio. Tene wonaga sim card iganaga atia? Kwaja sim card cia tene mukigura ri cia kona kibaba kia round kadi ya gitagirwo ta kiria ciuka iwoka ka box-ini ciuka karatathi-ini na igathi nyihanyihite. Na ni hari muthuri unjirire ni aramakire muno na tiwega kumaka tondu uguo niguo kuri ati maundu marathie o mahuthitio na ranjira ni aretigirire muno uhoro wa kumenya guoko ni practice kureka kuhingura kurihana insurance na maundu maria mangi mothe huthagira kiara. Na undu ucio ndingitigira ngiuga na ndingitigira ngiwaria tondu ti biashara ya mundu ndirathukia. Ni urathi urahinga na no nginya urathi uhinge. No mandiko manjirite kugwatwo ni kirumi ni uri uhingithagia urathi. Kugwatwo ni kirumi ni uri uhingithagia urathi. Bwana asifiwe sana. Uguo wemenyerera ndukahingithie urathi
na niĩ menyere ndikahingithio rathi tondu ira niturathomaga kiugo na family yakwa ndiramataragiria uhoro wa ibuku ria Timotheo. Ngai nĩ akoretwo akĩministra mũno na uhoro wa ibuku ria Timotheo, na uhoro uria Ngai ekũũrekereria hau nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo arĩ uhoro mũritũ na ugakorwo arĩ uhoro wĩna ũrutani. Bwana asifiwe sana. Uguo uhoro wa andũ kwĩyenda, kwenda mbia, andũ egani, nĩngwenda wambe wĩcirie uhoro wa mũndũ mwĩgani. Na niĩ njaragia uhoro wa kĩgongona tondũ wa kĩgongona, na njaragia uhoro wa thĩnjĩri Ngai tondũ mũthĩnjĩri, njaragia uhoro wa ndungata cia Ngai tondũ rĩ ũmwe, ũguo ndiĩtigaga na nja, no njaragia ũndũ ũcio nĩgetha ithuothe tũnyite na tũerewe. Nĩtũrarĩtie uhoro wa thĩni, eyathi na ngombo na ũtonga na andũ arĩa atongu, no nĩngwendaga wambe ũthikĩrĩrie na ũnjigue. Uhoro wa ũrĩa ngombo ikũnyitana na andũ arĩa atongu, uhoro mũritũ mũno ũkũnyitana, uhoro ũkũigua ũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, niwe twehitha thakame-inĩ yake ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mbeca nĩ kũinamĩrĩra mwene cio, na ũthikĩrĩrie wega. Mbeca nĩ kũinamĩrĩra mwene cio, na mbeca nĩcio ikoragwo ikuĩte mawaganu, na mbeca nĩcio nyina wa maũru. Mbeca nĩcio iciaraga mawaganu. Bwana asifiwe sana. Na mbeca igĩciaraga mawaganu, nĩ mawaganu ma mĩthemba yothe. Na maũndũ maya mbeca iciaraga nĩ maũndũ mamwe ma marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Ũguo mbeca nĩ ũracinyita ta itumbĩ rĩtũrĩkaga. Bwana asifiwe sana. No rĩtitũrĩkagĩra moko-inĩ maku. Rĩu nguga gũtũrĩka, Peter Kimani ta ndeithia hau, kana gũcarĩka. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka mbeca na gatagatĩ-inĩ ga ũtonga nĩ mbeca. No ndakwĩra mbeca nĩcio iciaraga mawaganu, mbeca nĩcio nyina wa maũru. Haleluya. Na ndakwĩra mbeca nĩ itũrĩkaga ta itumbĩ rĩa ngũkũ, kana nĩ icarĩkagio, kana nĩ icarĩkaga. Bwana asifiwe sana. Na mbeca iria ciĩ thĩ ciothe nĩcio thamaki wa nduma. Wĩtĩkie kana wage gwĩtĩkia, haha nĩ ha ũgĩ. Ciothe nĩcio thamaki wa nduma. Na ikundi iria iheanaga mbeca nĩ ikundi cia andũ arĩa aganu mũno, nĩ ikundi cia andũ arĩa ahoi mĩhianano mũno. No ineanagwo nĩgetha icarĩkĩre moko-inĩ ma andũ arĩa athingu, nĩgetha icarĩkĩre moko-inĩ ma andũ arĩa ehoki Ngai. Na nĩgetha mbeca ici tũcione,
nĩ wĩra tũrutaga. No mbeca nĩ ikoragwo igereirio mwaki-inĩ wa kũigana wohoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩkĩo gĩtũmaga wone ona tũgĩcinyita ciĩ nyingĩ tũrĩ ahonoku igĩcarĩka mawaganu thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo gĩtũmaga wone tũgĩcinyita ona tũrarĩ thingu-inĩ tũkoima thingu-inĩ tondũ nĩ icarĩkire roho wa mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Na ciacarĩka roho wa mwĩtĩo, roho ũyũ ũcarĩkagĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Matumbĩ maya gũkomererio kwamo maya ma mbeca makomagĩrĩrio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ona atungatĩri matirĩ thĩna gũtangatha ũtonga wao. Ĩkomagĩrĩria kĩgongona-inĩ. Nĩ twathomire nawe na ngĩkwĩra nĩ tũgũcoka thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩkwĩra nĩ tũgũcoka thutha hanini ũhoro-inĩ ũcio. Ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Jezebel. Na Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ. Tareke tũcoke na thutha hanini ariũ na ithe witũ thĩinĩ wa Revelation 2 kamũra-inĩ ga 20. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebeli wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agacihĩtithagia ihũrage maraya, irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Tareke twĩcirie ariũ na ithe witũ, Jezebel nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia? Jezebel nĩ mũtumia. Mũtumia rĩ nĩwe ũkuaga ihu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na ihu rĩrĩ rĩaciarwo rĩ rĩraciarirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na kĩrĩa kĩraciarwo rĩ nĩ mwĩtĩo, nĩ ũru, nĩ ũiru, nĩ ũragani, nĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩ maũndũ maingĩ ona mamwe mamo onawe no ũgwete. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũyũ aciara matumbĩ maya macarĩkĩra moko-inĩ ma mũtungatĩri, tondũ wĩra wake nĩ gũcenjia ũhoro wa mũtungatĩri meciria make. Nĩkĩo gĩtũmaga wone mũtungatĩri ambĩrĩria kũrathĩra andũ ũhoro wa ũtonga, prosperity. Tondũ hinya wa kũratha ũhoro wa ũtonga, ũrũrũ wa nduĩra ĩno ĩgwĩtwo Jezebel thĩinĩ wake, na moko make nĩ marathime na matumbĩ ma Jezebel. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo gĩtũmaga wone igongona nyingĩ itikananagia mehia na itiheaga andũ ũhoro wa kũruta wĩra. Ruta wĩra nĩgetha Ngai arathime wĩra wa moko maku. Tarĩu ngenaga mũno mwanyu makĩnjĩra rĩu rĩ nĩndĩreciria kuongerera mathaa, nĩndĩretha ngakena mũno ngamenya hindi ĩyo rĩu nĩ ũreka ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ ũrarũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ. Mwathani arogocwo. Na ngamenya atĩrĩrĩ, mwĩrĩ ũyũ no ngĩũtũria toro ũtũre ũkomete, gũtirĩ hindi ũkarahũka mwĩrĩ ũyũ kwĩre nĩ thengio, ira nĩ ũrangomirie mũno, ũrangomirie mathaa 24. Mwĩrĩ no ngĩtũra ũtwarĩte toro mathaa 72, gũtirĩ hindi ũkarahũka ũigue wĩ mũnogoku, ũigue mwĩrĩ ũgĩkwĩra hĩ nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ wangomia mathaa 72. Bwana asifiwe sana. Matumbĩ maya me moko-inĩ ma Jezebel, tondũ nĩmo maraciara maũndũ marĩa tũgũthoma haha, na nĩ tũhetwo ihinda rĩa kwĩrira nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, no tũtirenda kwĩrira, tũrenda gũteng'erania na arĩa merirĩte, na arĩa meiguĩte, na arĩa mamenyanĩte na Ngai. Bwana asifiwe sana.
turenda gutengerania na maundu maria Jezebel athanite kigongona-ini. Ngimwira igongona ciothe ni ciagaruruka na ni cianyitwo migwate na ciahagikwo muhuko-ini umwe. Bwana asifiwe sana. No kuigua andu ni maiguire no matiamenyire gitumi kia maigue. Kuona andu ni monire no matiamenyire gitumi kia mone. Thino iyurite nduma. Na thino ni nyite migwate, ona makanitha ni manyite migwate mothe. Kristo wa Ngai uria twitikitie niwe kuohora kanitha. Bwana asifiwe sana. Na nigetha uira wa mundu uyu ukinyanire, na ndakwirire uira wa Johana nduri thiini wa kuguuriria mwe, tondu uhoro-ini wa kuguuriria mwe ni twaririe nawe na ngikwira ni kuguuririo kwa Johana uria wari kimenyi kia maundu ma Ngai, uria guuriirio na kiagikinyirio kuri guo ni muraika wa Ngai. Ngikwira uira wa Johana ukoragwo wi thiini wa kuguuririo 21 na tukahumbira na hau. Bwana asifiwe sana. Thiini wa kuguuririo 21 niho igire ngicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru, amu iguru riria mbere ni guthenga ria thengete. Iguru ria mbere uria thi yombirwo moko-ini ma Ngai ni guthengio ya thengirio moko-ini ma Ngai ni roho wa ndamathia through kugerera mundu mukoyu. Mundu mukoyu ndari arahucuka na ihurire ritire riraciarwo, nikio no araciara mawaganu uyu gwitwo Jezebel thiini wa kigongona-ini. Ona Jesu Kristo muno wa Ngai aciarwo ni amukararirie. Johana akiruta uira akiuga thiini wa kuguuririo 21 ngicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru, amu iguru riria ria mbere ona thi ria ya mbere ni guthenga cia thengete igathira, iria riria inene nario rigakiaga. Bwana asifiwe sana. Na ngiona itura riria itheru Jerusalemu iria njeru rigiikuruka rikiuma iguru kwi Ngai rithagathagetwo ta muhiki agemeirio muthuriwe. Tathikiriria uigue kamuraini ga gatatu nigetha unyite uria ndirenda. Na ngiigua mugambo munene woima giti-ini kiria gia uthamaki woiga atiriri, giikaro kia Ngai ki hamwe na andu ake, nake ni eguikara nao. Andu ariku? Andu ake. Giikaro kia Ngai ki hamwe na andu ake, nake ni eguikarania nao, nao matuike andu ake, nake Ngai we mwene agiage o hamwe nao Ngai wao. Agiage o hamwe nao o haria hothe uri, Ngai agiage hamwe nawe. O haria hothe uri, Ngai atwaranage hamwe nawe. Tondu Ngai ni aramenya Jezebel ni aikarire giti gia kanitha. Ni aikarire giti gia kanitha. Na kanitha ni kuria na kunyua riu. No ngoro yaku no iriririe Ngai, nethaithe Ngai. Ngoro yaku no iriririe Ngai, netie Ngai. Na Ngai uyu etikire gukorwo ari hamwe nawe. Nikio Johana arutire uira akiuga ati ni kuona ndonire iguru rieru ona thi njeru, amu iguru riria ria mbere ni guthenga ria thengete. No akiigua mugambo. Bwana asifiwe sana. Na akiru giikaro kia Ngai ki hamwe na andu ake, nake Ngai e hamwe na andu ake, na wandu a Ngai me hamwe na Ngai wao. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Mundu mukoyo gwitwo Jezebel ni gwitua etuaga murathi wa maundu, na undu uria arathaga munene thiini wa kigongona-ini ni uhoro wa utonga. Ninyonaga ringi twathomithia subject ukona ni cioyo ni andu aingi na makambiria gucithomithia no na ndakwirite otwirie ikagarurwo hani na ndungiuria mundu, tondu kiugo kia Ngai kuri mathomete haha thiini wa kuguriria igiri miaka yothe.
na angĩ magoka magathoma na angĩ magoka magathoma, ũguo gĩtũrĩte gĩthometwo na ithuĩ tũtũrĩte tũgĩthomete. No nĩ ũmenyaga ĩno ndũmĩrĩri tondũ andũ matirambata irĩma-inĩ maguũrĩrio ũrĩa Ngai arenda. Okay, thĩ ha mũndũ gwĩtwo Jezebel, ũyũ wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, nake akaruta, ũthikĩrĩrie mũno, akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agacihĩtithagia ihũrage maraya nake na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Ũguo mbeca, ũtonga nĩguo ũnyitĩte na nĩguo playete part nene mũno thĩinĩ wa makanitha. Na makanitha thikũ ici maticaragia mĩoyo, macaragia mbeca. Tondũ tio nĩ Jezebel ũrathamaka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ Jezebel ũrathamaka. Na egwĩtua mũrathi wa maũndũ. Ũrathi wa Jezebel ũgũkorwo hana atĩa? Ũgũkorwo hana ũũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkũgĩa na ũtonga mũnene. No ũtonga ũcio to nginya ũke na to nginya ũke na rũhuho. Nĩ ũtonga ũrĩa ingĩkwĩrĩra nĩ worute wĩra. No ndũgecirie atĩ no ũthiĩ ũguo ũtũngane na mirioni 2 hau cigĩtwo handũ atĩ nĩwe igwetereire. Ona arĩa manatũngana nacio wĩcirie kerĩ. Ngai witũ ti mũhurunji wa fedha ciake na dhahabu ciake. Nĩ acigaga handũ haraihu ũtangĩkinyĩra no ũrũgĩire. Kũrũgĩra ti gũkĩruta wĩra. No ũrathi ũrĩa ũrarathwo nĩ ũrathi wa maheni. Maũndũ marĩa marario nĩ maũndũ ma maheni. Bwana asifiwe sana. No tonga nĩguo number 1 thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩguo namba 1. Nĩguo andũ marateng'erania naguo. Sako iria nene nĩ cia makanitha. Mathukuru marĩa manene nĩ ma makanitha. Amen. Bara iria nyingĩ cia ma university cionekaga nĩ university cia makanitha. Tondũ gacĩra ka Jezebel nĩ kagereirwo. Ngai witũ nĩ atũteithie na tũtige kũhe Jezebel chance. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũndũ ũrĩa areharĩria nĩ kũruta ndungata cia Ngai acihĩtithie. Na mũno mũno nĩ ekũmera mũndũ wĩna indo ciake nĩ mwega na ti ũru. Yũru na hanini mũrũ ithe witũ. Ũguo ũhoro wa ũtonga wĩ kĩgongona-inĩ na nĩguo ũratahĩkĩrwo andũ, nĩguo ũracarĩkĩria andũ, nĩguo andũ marerwo ũhoro waguo. Na nĩ wega ũtonga nĩ mwega, no niĩ ndĩmũrathimagĩra wĩra wa moko manyu. Ngera Ngai amũrathimĩre wĩra wa moko manyu. Ngera Ngai amũgitĩre mũkiumagara na mũkĩhũndũka na mũkiuma wĩra na mũkiuma kũmathia ũthiũ wa Jehova. Ngai witũ nĩ Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka ũhoro wa ũtonga, andũ arĩa atongu, ũtonga ũrekereirio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no ũrekereirio nĩ mũndũ mũkoyo gwĩtwo Jezebel. Ndiũĩ kana nĩ tũrataũkwo kana nĩ tũrĩirwo, na ndiũĩ kana twĩ hamwe kana nĩ mũkomire.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai endaga tũrute wĩra. Ngai witũ nĩ wa wĩra, arathime wĩra wa moko make. Ngai witũ nĩ ũrute wĩra, arathime wĩra wa moko maku. Ngai witũ nĩ ũhingũre gathoko kau gaku, wendie waru na ndũma na indo iria ingĩ ciothe, nĩgetha Ngai agocwo, arathime wĩra ũcio. No ti gũthiĩ atĩ gwĩciria kũiya kadabra wa kadabra atĩ nĩgetha wone mbeca. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mbeca nĩcio iciarĩte mawaganu. Mbeca nĩcio nyina wa maũru. Na ndĩraririe na Reverend Rachel, nĩ nyendaga kũmwĩra ũrathi ũrĩa wĩho na ũrĩa Ngai andeithĩtie. Ti kũritũ nĩ gũkũritũha. Mbeca igĩũka kuga nĩ ithire bario, kũrĩ andũ mekwendia ciana iria ciĩ mathukuru, na wandĩke ndĩti ũmũthĩ, na wandĩke mathaa, na wandĩke muthenya, na wandĩke nũ woiga. This is a prophecy, na nĩ ũndũ mũritũ mũno. Kwĩ hĩndĩ Kenya ũngĩonirwo na thaa yetagwo K5, yetagwo ndũ Psycho 5, wamĩhithaga ũguo na cati, wamĩhithaga ũguo, tondũ yono yendagĩrio ĩ guoko, no ĩrĩ guthwo. Ona Godfather kwĩ hĩndĩ cia guthagwo mũno, rĩu mũndũ e ngari nĩ amĩrutaga akamĩiga. Hĩndĩ ĩyo ti andũ aingĩ me Godfather marĩ ngari, makona Godfather no matiakoragwo na ngari, ũguo nĩ ciaiyagĩrwo matatũ-inĩ mũno. Tareke ngwĩre ũndũ ũrĩa Ngai aguũrĩirie. Ciana nĩ ikwendio. Ciana nĩ ikwendio. Athuri nĩ mekwendio na atumia nĩ mekwendio. Higo nĩ irabatarania, maini nĩ marabatarania, private person nĩ irabatarania, andũ mekwendio marĩ agima, marĩ thogoranagĩrwo kũraihu. Tondũ andũ marorete ikinya rĩa kwambĩrĩria kwĩyendia na mendio. Tondũ mbia, ũtonga ũgwethwo na njĩra cia mĩthemba yo. Ũguo wonaga nĩ kũrĩ mũndũ ũtamakaga, wĩkaga ũndũ wothe nĩgetha one mbia. Ti mũndũ no akũng'ee, no agũite nĩgetha one mbeca ici arĩhĩtwo 2,000 na matumbo na ngima na kacumbari kwa umbari. Ũguo nĩguo gũgũikara. Nĩ kũrĩ ũthamaki ũtarĩ na tha. Tigo ũguo rĩu kwendagio na hitho, rĩu nĩ anene na atongoria megũciendia higo na moige ciĩna goro mũno. Accident ya ngari ĩkĩgwa, wakota kwĩte biũ kũragwo biũ higo irutwo, kwĩna thĩna. Na Ngai anjaririe ũndũ ũyũ na njĩra nditũ mũno, ona ngarigwo ngwĩra andũ atĩa, tiga nĩ mũgambo wake ndingĩwaria. Bwana asifiwe sana. Ugakoraga ciana nĩ ciendio thukuru ng'ima tondũ wa itonga no tonga. Bwana asifiwe sana. Na mũikarĩri gĩtĩ nĩ nyina wa maũru, nĩ nyina wa mawaganu. No coke ũingĩre thĩinĩ wa roho wa ũmaraya wĩra ũyũ ũkĩrutĩka. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17 mũraini wa 5, na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ, Babylon
uria munene nyina wa maraya na wa maundu maria ma umaramari ma bururi. Nindakwirite weterere hanini ni tondu wa kiugo giki. Korwo no ririkanie nditeaga raini. Umaramari wa maundu ma bururi ni mwana waku agathogoranwo ni cibu wa itura muoyo. To cibu nake ni athirwo, Headman ni athirwo, uria ungi muthiru wa mitani ni athirwo. Ukaigua twana tuhi tutano ni tuora. No turonekanire na kuu turutitwo nimi, turutitwo maitho tondu indo icio ni igukorwo ikiendio ni ahoi mihianano. Na muruti wa wira uyu ni Jezebel. Tondu aciarire mawaganu kigongona-ini. Maroho maya merekeirie icagi-ini, amerekeirie mathukuru-ini, na ni maundu momaramari ma mundu mukoyo munene nyina wa maraya. Maundu momaramari ma bururi maria megukorwo magikwo life. Bwana asifiwe sana. No iguru kwi Ngai utagarurukaga, Ngai utacenjagia, na Ngai ukarire gite gia tha. Ciana igukurira ku Ngai ndoigwetha tondu ni ubatairio ni uthingu no theru. Ngai ririkana andu aku, Ngai ririkana andu aku. Andu a Ngai na haria mukuigwa ta murahingika unyandikire thimu-ini, ndukorerie kiuria haha. Bwana asifiwe sana. Maundu momaramari ma bururi maranyitithanio na kuguririo igiri muraini wa 20 uhoro wa Jezebel. Tugacoka tugoka thiini wa kuguririo 13 tukaigua uhoro wa andu aya Togu, andu eyathi, andu matarerika, na nituheirwo thiini wa Timotheo. Bwana asifiwe sana. Ni tondu waganu urorete kuongerereka. Waganu urorete kuongerereka. Na ni muongerereku. Andu ni mekwiyendia, menda kwinina menine. Andu ni mekwendia aria angi, menda kumanina mamanine. Bwana asifiwe sana. Kwi hinda rigukinya uthiage thibitari ukerwo ni ndai na thina, no urenda wikwo operation ihigwe ritu, ni guthaka urathaka. Ngai ni atuteithie tondu mbeca ndiui nguga atia no ciina hinya muingi muno uthamaki-ini wa nduma. Na target ni mundu uria muthingu. Target ni mundu uria muthingu. Angikorwo mundu ni kumuraga ni tondu wa mugundari, aikorwo mundu ni ekuragwo ni tondu wa nyumbari, aikorwo mundu ni ekuragwo ni tondu wa mutumia ri, arume makuaga na maundu macio. Either ndiro wahitania nayo kana mundu mukawene. Bwana asifiwe sana. Kana ugitunywo mukagu ni mundu ugwitwo Abimeleku. Bwana asifiwe sana. Atumia makua ni maundu macio. Arumiene na abia na madiro ni maigirire madiro ni. Ngai ni atuteithie ari na reithe witu tuhiguke maitho, tugie na wario wa meciria, tukuuke uhoro-ini wa marigiririo mahinda-ini maria turi, uria turerirwo ni mundu ugwitwo Jeremiah thiini wa Jeremia 30 igiuka kurikirira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie. Uguo utonga, tugithoma uhoro wa utonga thiini wa kuguririo, tiga kuwona ukioneka na njira ya kwendia migunda kana manyumba. Ona ukioneka na njira ya kwendia thakame ya andu, na njira ya kwendia parts cia mwiri cia andu. Tondu andu matire na thithi na andu matiretigira Ngai.
Bwana asifiwe sana. Wona maandiko makiuga thĩinĩ wa Mathayo atĩ tũngĩaga kũhoya nama matukũ maya matiga makuhakuhĩhio gũtirĩ mũndũ no mũngĩkahonoka. Tũhoe mũno Ngai witũ nĩ atũteithie. Ndiĩ kana nĩ twataũkwo ũhoro wa ũtonga ũrĩa ũkuongerereka na ũrĩa ũkũingĩha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, na ningĩ atĩ mũndũ ona ũrĩkũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia kĩndũ tiga o ũrĩa wĩna ruoro rũu, na nĩruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana nyũmba na kana namba ya rĩtwa rĩake. Na haha nĩ ha ũĩ. Take tũthome thĩinĩ wa 16. Na nĩ tũmaga atĩ andũ othe arĩa nyinyi na arĩa nene, arĩa tongu na arĩa athĩni, eyathi ona ngombo, mekĩrwo ruoro guoko kwa ũrĩo kana thithi. Ũtonga ũkuongerereka na njĩra nditũ mũno, na gatagatĩ-inĩ ka ũtonga ũyũ ũkĩongerereka nĩ thakame igũkorwo ikĩendio, nĩ higo igũkorwo ikĩendio, nĩ indo cia atĩ ũrĩkoraga mũndũ akua na road accident nĩ agũthĩtwo higo, na rĩkorwo no tũhote kũthara higo ĩ nĩ ũrĩa ikĩgĩire mbeca, na rĩkorwo no tũkĩhote kũthara rwari ũguo ĩ agĩthikwo atakĩrĩ naruo atanatuĩkana. Twĩ lebo-inĩ njũru mũno, twĩ handũ haceke. Ngai nĩ Ngai. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ kuma ethare, tondũ arĩa arigicĩrie nĩ thakame ya gatũrũme megũtwarania na ũndũ wa ũira wa tũnua twao. Andũ aya atongu na arĩa athĩni nĩ ũgwati mũnene, tondũ itonga ikwenda cikare irĩ o ũtonga-inĩ. Mũthĩni akĩendwo ikare arĩ o mũthĩni nĩgetha atũre arĩ o mũhatĩrĩrie. Na ndĩrona kĩndũ kĩũru, na nĩ ndĩmwĩraga ũguo ta mũthĩni mwĩtĩi, nĩ ũrigagwo, Ngai nĩ arigagwo kũmũhihinya kĩ. Ũtonga na thĩna ũrokĩra ha kiugo-inĩ gĩkĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ndakwĩra ũtonga ũrĩa ũkuongerereka na ũrĩa ũgwethwo, na ndagũthomera maũndũ maramari ma bũrũri marĩa megũkorwo makĩoneka. Nĩ ndagũthomera ũhoro wa gĩtĩ kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ Jezebeli nĩgetha ahĩtithie andũ a Ngai arĩa aitĩrĩrie maguta, amarute wega-inĩ wa Ngai, amarute kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũtonga no thĩni ũkũnyitanĩra. Andũ aya megũkorwo na mathĩna mahana atĩa? Nĩ kũrĩ athĩni megũkorwo makĩendia itonga ciao, na nĩ kũrĩ itonga cigũkorwo ikĩendia athĩni ao. Kwĩ hĩndĩ ndamũthomithirie na ngĩmwĩra mabuilding marĩa makagwo manene, nĩ ũkoraga nĩ kwagwo mũndũ no inĩkanga magũrũ na akua. Iyo nĩ sacrifice. Ũgakorwo ũngĩagũthwo nĩ thitima na akua. Iyo nĩ sacrifice. No ũcio nĩ mũthĩni. Ũcio nĩ mũthĩni. Ũrarĩo nĩ gĩtonga gĩkĩ kĩraka manyũmba maya maraihu. Ona ndũrĩ waigua nyũmba ĩrĩkĩte hatagwĩte mũndũ kuma ngoroba 5 gũthiĩ na igũrũ, 10, 20. Ũkaigua atĩ kirini ĩraharũrũkire na kagoto ĩraharũrũka na mũndũ arakua ndangĩrahonokire tondũ arakunĩkanĩrio nĩ kagoto. Agĩkoiga tharwo rĩ aratũtiga.
ti nyũmba nyingĩ itoragithagia andũ, nyũmba nyingĩ nĩ ciũrũgithagia andũ, mahũragwo nĩ coke, kũgwa kuma igũrũ, ngathĩ kũmomoka na maũndũ matiganĩte. Kĩu nĩ gĩtonga gĩkoragwo gĩkĩrĩa mũthĩni ihinda rĩu. Bwana asifiwe sana. Andũ aya yathi na ngombo. Mwiyathi nĩ mũndũ ũrĩa wĩna indo, ngombo nĩ mũndũ ũrĩa ũkũrutagĩra wĩra. Na ndwĩmũheaga wĩra mũthĩni ũyũ atarĩ mwĩkĩre ruoro. Ngombo ĩno ndũngĩmĩandĩka gwaku ĩtarĩ njĩkĩre ruoro. Ũguo nĩ kũrĩ andũ megũthinĩkĩrĩrio gwaku, nĩ kũrĩ andũ megũka gũikara gwaku no nĩ ũre ruoro rwa ndaimono. Nĩ mekĩrĩtwo mark ĩno ya 666 tondũ nĩguo maandĩko maroiga. Andũ arĩa yathi, athĩni na ngombo. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ũguo gĩthiĩ kũria wĩra handũ, certificate ĩgũkorwo A666. Nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na wakĩruta wĩra wona mbeca icio, ũgagĩkoragwo nĩ ũrahota kũgũra tondũ wĩna mark ya nyamũ. Bwana asifiwe sana. Ũtonga nĩ ũkuongerereka na nĩ wongererekete. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ megũkorwo marĩ athĩni na andũ nĩ megũkorwo marĩ ngombo. No the mũndũ mũthĩni, ngombo na mũndũ ũrĩa mũtongu, hatirĩ mũndũ ũtegũkorwo akĩbatara ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. No nĩgetha mũndũ ũyũ mũtongu agacĩre na akorwo andĩkĩte andũ a kĩrathi gĩake gĩa 666, either namba ĩthithi kana ĩguoko, ũtonga ũrĩa ũgũkorwo wĩkuo ti ũtonga genuine, nĩ ũtonga umĩte maũndũ-inĩ mo maramari ma bũrũri, nĩ ũtonga umĩte maũndũ-inĩ ma thĩinĩ wetarĩ gĩkindĩrio, nĩ ũtonga umĩte thakame-inĩ. Nderagwo tene atĩ Maathai ndiũĩ kana nĩguo, tondũ nĩ marĩaga nyama mũno na thakame, mathecaga ng'ombe haha ũguo, ndiũĩ kana nĩguo. Na Jeni na Neyo nĩ ndĩronete wanjĩrĩria mũthenya ũngĩ na nĩ ndĩrĩtwo nĩ Reverend nĩ mwaranĩria na Ngai akũrathime nĩ gũtũhoera. Ĩgathecwo haha ũguo, ĩgaitwo thakame, ĩgacoka atĩ ĩkahakwo mai ma ng'ombe, ndiũĩ kana nĩguo gũgĩthiaga. Ũguo nĩguo andũ megũkorwo magĩendio thakame, ũguo nĩguo andũ megũkorwo makĩendia indo ciao cia mwĩrĩ. No kwĩ Ngai matu-inĩ, na thĩnia nĩo megũkorwo makĩhũthĩka gũteithia itonga ici. Ũguo ingĩ ao megũkorwo me thigari cia waganu. Ngombo ici nyingĩ cia cigũkorwo ciĩ thigari cia waganu. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũrataũkwo kana nĩ tũranyita. Nĩ tũgũcoka tũrore ũhoro wa andũ megwĩkĩrwo ruoro atĩa na kĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Namba ĩno ĩgwĩkĩrwo atĩa? 666.
nĩ macini irĩkũ ikuhũthĩrwo na practice ya 666 nĩ njĩke. Nĩ ĩkĩrĩtwo kũrĩ arĩa mahũthagĩra tatu, nĩ ĩkĩrĩtwo kũrĩ arĩa mahũthagĩra ciara. Nĩ tũronire maũndũ macio, no Ngai nĩ egũtũteithia tũthome ũndũ ũngĩ wa 666 na ti kũgarũra maandĩko, nĩgetha tuone na njĩra ya warie, na njĩra ũtarecirĩtie, na njĩra ũtaronete ũhoro ũcio, na nĩgetha andũ matige kũguoyohania, andũ mekĩrane hinya ũthamaki-inĩ wa Ngai. No ũyũ ũhoro nĩguo andũ manyariragĩrwo. Menyerera ndũkendia thakame yaku ũgĩthiaga na magũrũ. Ũkonereria mũcinga tũkũrage kana tũhe painti ici igĩrĩ cia thakame ĩthiĩ kendia. Hallelujah. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ twataũkwo ũtonga ũrĩa ũgũkorwo wongererekeire thĩ ũgũkorwo wĩ wa thakame kwendio na indo cia mwĩrĩ kwendio, noguo nĩ warĩtie na ũkaguũria. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie. Athĩni nao na ngombo nĩ ikũgarũrũka. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai twarana hamwe na ithuĩ, tondũ rũgendo nĩ rũgũkinya handũ rũritũhe biũ. No wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tũhe thayũ na ũtũhe gĩkeno, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũhe gũtaũkwo nĩ maũndũ na mahinda ũrĩa mahana. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Maraki 3 kamuhari ga 10. Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onanie ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, muhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo.